O rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ kumana na mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeyumĩrĩtie gũkũmithia mĩrũrũngano ĩno akiuga ĩkoretwo ĩgĩthugundwo nĩ ang'ethanĩri ake a kĩũteti marĩ na itanya rĩa kũmũhagũra kuma wathani-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra itarĩ cia gĩgatiba, ũndũ ũrĩa augĩte ndegwĩtĩkĩria ũhanĩke. Ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ KHRC, mũigana wa andũ 31 nĩo makuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Rĩu President akĩũria maabitha a borithi kũgarũrĩra na gũtiga kũhũra andũ rithathi na kũmoraga, ĩndĩ mahũragia andũ rithathi cia magũrũ nĩguo kũmaguraria hatarĩ kũmoraga. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Agĩtetera mũrũgamo ũyũ wake, President augĩte ndarĩ hĩndĩ agwĩtĩkĩria kwĩrorera arũrũngani magĩthũkangia mabiacara na mawabici ma thirikari ta ceceni cia borithi, ĩndĩ akũhũthĩra njĩra ciothe ekũhota nĩguo kũgitĩra bũrũri kumana na gũtharario nĩ arũrũngani arĩa akuruhanĩtie na itoi cia wĩkinaĩ. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Ruto akuruhanĩtie ang'ethanĩri ake a kĩũteti na gũkorwo marĩ thutha wa mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, akiuga makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa mabiacara na thayũ wa bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Ũmũthĩ akĩhĩta cigana nĩ cigana. It is the responsibility of the government of Kenya, which I lead, that is going to make sure hii vita ya kuharibu mali na kuchoma biashara ya watu itakoma. It must stop. Sijui kama tunaelewana. And we are going to use whatever means that is available. Ruto arĩtie o hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ciakĩirwo maabitha a borithi mwena wa Kilimani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo, kũrĩa ehĩtĩte gwethana na atongoria arĩa othe makoretwo makĩrũgamĩrĩra mĩrũrũngano nĩguo gũthararia wathani wake, nĩguo atigĩrĩre nĩ matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho, gũkũ akĩũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.